Ni mungururio wambikirwo ni maabitha wathani wa matuura kaunti-ini ya Murang'a wa kungururia aciari na ciana iria itathiĩte kirathini kia form 1 na thengia wa githomo giki gukorwo gitari na marihi. Akiri hindi ya mungururio cibu wa itura ria Wanjegi augite mambikite firigicini nuthu wa gukunyira uhoro ati kuri na ciana nyingi irarikire kirathi gia kanana no itirire ingira kirathi kia form 1. Wina list ya ciana iria ciothe irarikirie class 8 na kiria tureka ni kuyuria ni gukorwo to identify te ciana iria ciothe itari irathie thukuru na njira ya guthie secondary schools kuria ma admititwo tukamenya ciana icio ni nginyu iria itari nginyu tuka focus gucietha. Akinyita mbaru miario ino Stephen Mwihia ni oritie aciari gutigirira na maigiririka na kugia na murigo wa gutigirira ciana ciao ni ciathoma. Issue ya responsibility ni rarehe thina na mwena wa arume hena gathina. Kwina experiences tuonete arume kwina taru he muthuri umwe orite ena ciana igire study 8 he just disappeared. Aciaria ari na kigiriko kinene muciari umwe ukorirwo atatwarite mwana wake thukuru-ini wa secondary augite gitumi giake kwaga gwika uguo ni kwaga uhoti kuona muthuri wake ni amutirikire ureri-ini wa ciana. Ngoragwo nake no kiriekaga ni murigo wa ciana atakoragwo akuite tondu nie ni ndathiaga wira no kuma ndaheo ciana ici haria ndathiaga wira ngiamba ngirugama no nyende gutuika engineer na ndona kioto giakwa gitigukinyanira tondu ndianjiriirie guthoma. Gukiri uguo munini wa cibu gicigo-ini gia gitigeni oritie aciari atumia kuonania umunyiginyigi wa family kunyitia muthiori gutigirira ciana ciao ni ciamukira mathomo niguo ihote kumaruta ukia-ini. Micii ni atumia ona athuri magitusapotaga no ithuĩ turi atumia tunyite uigiriki wa kumenya ciana citu ni ciathoma na nigetha tukona family njega mithingi miega society njega na bururi mwega at large. Mungururio ukite oriri minister wa githomo Amina Mohamed erumite kini na kuga no nginya arutwo thira maramukirire maumira ma kigerio gia KCPE maigire kirathini kia form 1 guothe bururi-ini guku aciari atatu magikiongono mungururio-ini uyu. Handũ-ini ha Kameme TV ni njitagwo Ngugi wa Gatua.